na nyamu ingĩ cihũthĩkaga wendo-inĩ ciĩtagwo kiss nĩ ũciũĩ ndĩciguaga ũngĩ kiss kana ũkisswo nĩ mũndũ wĩnayo nĩ egũkũgwatia H pylori nĩ egũkũgwatia H pylori kiss tu kiss exchange of saliva any exchange or any contact Mwirori wa kwenda kuithia na ngiri cia wendo wa Mwathani o haria hothe uratwira uri Ngai wa mwega kurathimira kwende muno ni tondu uri uthiite na mbere igukorwo uri mwirori witu mwega Ngai wa mwega kurathime muno turi akeni muno tumucokeria ngatho muno na urathime na mbere na gusubscribe ona utasubscribe ite ririkana kuhinya kabato ni kau wone hau ni hoka wega wone hati harendi kabato ni kau ka subscribe na mugakomentaga na mugashare muno video nigetha igakinyira andu ingi mundu mena twaragia guku ndimwiraga kaingi ndungimaigwa kundu kungi ona ndungimaigwa nginya kanitha-ini ndungimaigwa ti kundu kungi maigwa guku ni tukwo tabarĩire maundu maitu na njira nene muno nigetha tutige twakurehera kindu legit na kindu kiguteithia muturĩini ũyũ tuturaga guku thi ona kuma tini ona mundu ũrĩa wana thĩini nĩ ũndũ ũcio karibuni sana niĩ ndĩtwo Lazarus na bitu nikuria Nyandarua kule twagire guthondekerwo bara na bitu ino igathondekwo Ngai witu no agatuteithia na atumira guteithia atuteithie tondu turona methu ni turamuona kana ndikorwo ne ateithio to thaici ni senator na ni senator matiheagwo kĩgĩna nĩ gũtetera matetagĩra county na methu ni akĩmĩtetagĩra wega tutiũĩ no Ngai ũĩ na ndakĩndumĩte niĩ haha ndĩmwĩkĩre campaign ona ĩrĩkũ no ukorwo tuge ni murata wakwa ni nyonaga ni akirikaga maundu na kuringana uria kwagirire ndusha karibuni sana umuthi ni muthenya ungi tuna tabarira iria tumurehagira igi mirimu na igi ugima wa mwiri nigetha tugutare ugikana kanu hau ka murimu fulani na ni thengi muno ni mwathi na bena ku respond wega uguo na mukahurira nginya ndagitari thimu ona ni mukahurira nigetha muthie na mbere na guteithika na kumenya know-how ya mirimu ihana ona nigetha mutikana henio nigetha no murimu ucio ukamenya uria ungi epukana naguo no kamenya ona uria ungihota kwepukana na murimu fulani na ugikorwo wina guo ri uyu ungika nigetha reduce those symptoms ndimuna githungu ndiraomete muno ni ndagoire na njira nene no Ngai ni mwihokeku ni ithuĩ rĩu tũkĩrĩ haha ũndũ ũcio ngĩtha kũririkania kũrĩa gwatekiria no marathondeka uniform njega mũno cia kambuni cia cukuru marĩrie please nĩ andũ ega na ndĩrakũra quality yao nĩ ĩrĩa legit nĩ ũndũ ũcio ndĩkĩmwĩraga tũtiendaga gũikara mũno haha tũgate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩ mega twendaga gũka tũgathiĩ direct to the point nĩgetha maũndũ magakorwo marĩ mega na magĩrĩte mũno nĩ ũndũ ũcio karibu sana ndagĩtarĩ thank you muno na tũgeithanagia ngeithi cia wendo tũgeithanagia tondũ rĩu ngeithi nĩ njega nĩ njega mũno ngeithi cionanagia ngoro ciaragia ũhoro wa ngoro na he rwĩmbo ndainĩte ngoiga hihi ngoro yaku nĩ thereire yakwa ũrĩa yakwa ethereire yaku ngwĩciria he mũndũ wonete ndarĩ na ngoro njega nĩ ndonete maũndũ ta macio na ngwĩciria Ngai agĩkĩhũthĩra ngiuga atĩrĩrĩ mundu wetagwo Jehona ndambuare kambu hĩndĩ ĩrĩa macemanirie na Jehu na ngari yake Jehu akĩmwĩra nĩngũkũria kĩũria ngoro yaku nĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku koguo ngeithi cionanagia ngoro gutheranira na korwo kwahoteka mundu utaguthereire ngoro ndagithia kugeithia na guoko onawe mundu utathereire ngoro ndwagirie kumunengera guoko hau ni hega basi ni njikagwo ya gubatie tondu ni ngwiraga we muthuri ndaiguire handu utararia kedi mbotie kungeithia kedi gukwamba ukurota were kenjorete kamera ingimenanira guku ni njira mundu we muthuri cia kungeithia tondu ndaiguire handu waria tumia ritari twega no ũndũ ũcio ti ũndũ mwega ni ndio hinga ninjuka ngwarire guoko ngwekagie aca nĩ ũrahĩtirie ũcio ũngĩkorwo arĩ ũhinga rĩu ũngĩkorwo wĩna mahĩtia rĩu we nawe kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũhinga ũrĩa wahingarĩra muoyo onakorwo nĩ akũhĩtĩirie rĩ rĩu we ũngĩkorwo na mahĩtia nawe nĩ wahĩtĩria Ngai nĩ ũndũ ũcio rĩ ngeithi nĩ njega mũno njĩra rĩu niĩ ngoretwo ndĩ na thayũ ona
Ngai agakimenyerera muno. Ni wega. Njugaga maita maingĩ Ngai nĩ mũndeithia na mũndeithia. Andeithagia na akandeithia. Na he kiugo tũinaga maita maingĩ nyendete kũhũthĩra. Nĩ anjĩkaga wega na akanyenda hingo ciothe. Rĩu ngagĩkenio nĩ ũhoro ũcio. Ngakiuga nawe mwĩrori witũ mũthenya wa ũmũthĩ, korwo no wĩtĩkĩre Ngai agũteithagie, Ngai akũrĩithagie na akũrĩithagie na agũteithagie. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno. Na karibu sana nĩgetha tũtwarane nawe maũndũ marĩa tũkũgĩa namo mũthenya wa ũmũthĩ, mahota gũtuĩka ũteithio waku we mwene kana ũteithio wa mũrata waku kana wa neighbor yaku. Koguo mũndũ ndathikagĩrĩria nĩgetha ateithĩke we wiki. Nĩ kũrĩ mũthuri wanjĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ eruragia na mene. Rĩu ngakorwo ndĩna kaũndũ njũĩ no we ndũkoĩ, na rĩngĩ na ndirĩ ndageka, no ndagũtarĩria ũhoro wako rĩ, ũgathiĩ ũgageka na gagũteithia mũno. Kũu nĩ kwĩruria na mene. Nĩguo gwĩtagwo kwĩruria. Tarehe gakirathi karĩa. Nona gakirathi kau kaigĩrĩre haha. Nĩ kaigĩrĩre haha. Nĩ wega tu nĩ mwĩrori atĩrĩrĩ, Ngai no aratwĩka wega mũno. Tondũ nĩ twĩna ngirathi. Gakirathi kega ga tũmaĩ. Nĩ kega mũno. Gaka nĩ kega. Kĩndũ tũtarĩ no maĩ. Kĩndũ tũtarĩ macio matirĩ ho. Twaiga ngirathi theri. Twaiga ngirathi theri. Getha mwĩroreri one na ngirathi. Na ithuĩ a small achievement tũcokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ wa harĩa tumĩte. Nĩguo. Just as gũkorwo ngirathi na ngirathi yake goro. Gaka nĩ karoneka nĩ the highest quality. Quality. Nĩguo thirĩ ũritũ wako rĩ, gĩkirathi kena goro, na no Ngai ũtũtugĩte. Nĩ Ngai ũheanaga indo cio. Nĩ Ngai ũheanaga indo cio. Ithuĩ just a little achievement. Karango ugĩte atĩrĩrĩ, mwana rĩmwe tũgĩkena nĩ kanyũmba twaka haha ka 200,000 kana 3. Na tũgeta andũ cokerie Ngai ngatho, tũmwe ngatho. Aca, nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire na tũtiarĩ tukona tutiarĩ na kĩrĩgĩrĩro ta kĩu. Tutiarĩ ona kĩrĩgĩrĩro tũkinye hau tutiarĩ kĩ, no Ngai ũtũiguire tha. Rĩu ngĩona achievement teno ya just a glass. Coka tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Ngai kĩmwe tũgakĩra mwĩroreri studio no ĩrathiĩ yamba. No ĩrathiĩ na mbere. Tutiarĩ na studio no twĩnako. Rĩu twĩnako. Hĩndĩ ĩmwe thimũ cioka ũguo rĩ, niĩ nĩ ndathire ngĩona kamũhuko ga thimũ handũ kagwĩte, na ngĩkoya ngĩanjĩrĩria gũgekagĩra haha mũcibi-inĩ gatarĩ thimũ, na ndiarĩ mwana, ndarĩ o mũthuri. Hĩndĩ ĩmwe ndiĩ kana nĩ kambũri wa kahutiria akĩnjũria nguga he thimũ na hatirĩ, ngĩmwĩra aca, ũngĩkaigua nĩ ũkũhikania rĩ, ta nĩ ũkamba wake. Ithuĩ rĩ nyambĩte kũmĩgũrĩra nyũmba nĩgetha yoka rĩ ĩgeka atĩa, ĩkona ha kũrara. Rĩu nayo ĩno rĩ tũkĩgĩte nayo rĩ, Ngai ndekũmenya kũrĩa maĩ mekuma. Ngai nĩekũmenya. Tiguo. He mũndũ hau ũngĩkiuga ngĩkũra tũmaĩ rĩ. Ithuĩ rĩ kĩrathi nĩ kaiyũra. Kĩrathi tĩkũhata. Rĩu na Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Cokai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Tũtirĩ nĩ atĩ tũgũkinya. Gũtirĩ hĩndĩ weciragia ũũ. Ona ũtũreka. Ũkĩambĩrĩria kwanjĩrĩria wĩra wa video rĩ. Ona tika wa video. Ndĩkũrĩa gĩthibiti goro boro sati rĩ. Ndaigua mũkĩina rĩ. Ndariga rĩu wa tene. Daudi wa tene. Ũkorwo ũngĩona mũndũ ũcio nĩ ũcio raina kameme. Kũrĩ ũndũ muoha kĩremba. Kaũndũ kau nĩ niĩ ndambĩrĩirie. Ndiũ kana nĩ ũyũ ũguo we. Gakuha kĩremba ũguo. Design ĩyo yohagwo ũguo yohagwo nĩ ya Hezena wa Toro. Nini ni mũbumbũri wayo. Ndiũrie. Nĩ ndĩrabumbũria design ĩyo. Ngĩcoka ngĩmĩeherera. Wecirĩtie atĩa? Ndakirĩte ũguo kwarĩ mũthenya wa kiumia na ndiathire kanitha. Ndatindire nyũmba tũikaraga ũthĩrũ hĩndĩ ĩyo na Heze. Nyũmba yo imwe. Ngĩmwĩra mũthuri gũthiĩ kanitha ndĩ na ũndũ ũrangia. Ndendaga gũthondeka design. Ona ndiarĩ na idea by the way. No idea. No ngiuga mũthĩ gũgĩgatuka. Ngũkorwo bumbũrĩte muohere wakwa wa kĩremba. Na wĩtĩkie mũndũ erirĩirie ũndũ gwĩka eke ũndũ ũkũmũkenia nĩ akenaga mũno rĩ. Ndarĩkia kũbumbũra tũrĩ ũthĩrũ rĩ. Ndakĩohire ngĩthiĩ na magũrũ nginya Kĩnoo. Nyone response ya maitho ma andũ.
Maitho ma andu manjire kana nĩ kĩega kana ti kĩega. Ndahĩtũkaga mũndũ ngatige hũgũrĩte. Ĩni nĩkĩ ũcio nĩkĩ ũyũ. No ndĩrakwĩra ngĩkinya Nairobi nakĩo rĩu mandi. Kũrĩ andũ ndohaga tũgathiĩ handũ keheri-inĩ ngamuoha. Ũguo itekũmagweta marĩtwa amenye kuoha ũguo. Rĩu atamarwo no akiuga gĩkĩ nĩ kĩagĩra. Rĩu twakĩrĩ hamwe twarĩ nyũmba ĩmwe. Gĩkĩ nĩ kĩagĩra. Gĩkĩ wa before. Nĩ mũthuri ũcio nĩendete indo unique. Mũno. Nginya kĩratũ gĩake ndũngĩmuona kĩratũ ta gĩkĩ. Maũndũ make nĩ so unique. Very unique. Mothe. Kinya magoti. Kila kitu. Na ona hĩndĩ ĩyo ikara niwe wambĩrĩirie gwĩkĩra nguo iria ciainainagwo iria twainaga nacio. Niwe wa mbere gũthima nguo ĩyo. Necoke ĩkĩrwo negũrĩrwo tai ĩralaimu na whichever substance hau kana hihi nĩ gaburapu ka mũhuko kana hihi nĩ karutu kanyamũ gekĩrĩtwo hakora-inĩ kamatirio kagemetie koro ũguo tai ĩyo ikorwo citwaranĩte na igoti rĩu. Mũthuri ũcio acomoka ũguo ũgakena ona aria ũhoro wa Ngai ũkaigua nĩguo ũcio akorwo aria ũhoro wa Ngai kũu nĩkuo kwĩhumbĩire ũguo rĩ ona niĩ ngwenda gũthiĩ kuo kwĩ Ngai auga ndarora irĩma-inĩ ũkona nĩma nĩ arona ti kuga arauga gĩkĩ nĩ kĩroto tuma kũgĩa rĩu rwĩmbo rũu rwa ndarora irĩma-inĩ rĩ nĩ njũĩ mũthenya ũrĩa ũtungire arũtungire twarĩ kũrĩa gwĩtagwo Makongo Kĩandutu twarĩ Kĩandutu Thĩka hĩndĩ kũu werũ-inĩ ũcio harĩa hendagio mbũri rĩ Gatitũ rĩ hatiakĩtwo nĩkuo arĩ kĩwerũ kĩingĩrĩte na kũu rĩu harĩa twathiaga kuona mũhunjia wĩtagwo wa Nderea na twarĩ na maitũ wahurũkire wetagwo Mama Jane warĩ wa Kiambu ciarĩ wa African Mission. Ndamũiguaga twarĩ ngakari-inĩ gake twaumaga kuona ciana cia ndigwa Kandara rĩu twĩ kũu werũ-inĩ rĩ ngĩona rĩu ndũĩ nĩ arona irĩma iria cia kĩrĩa ciĩtagwo cia kĩa Mbogo rĩu nĩ arona na werũ anjirie kũina chorus peke yake nĩyo ainire na akĩmĩkĩra karekonda akuaga kau ndatigaga karĩ gaceketa karĩ kanyamũ gaceke gwĩ thimũ ĩno karaihu gekagĩrwo gaceti kanini rĩu nĩ maita maingĩ nĩ ũngĩamuonire akanyitĩte ũguo rĩu agekĩra kĩrĩa aigua agĩkĩra ndarora irĩma-inĩ na agĩka ũguo o ũguo ainire noguo ekire akĩrwandĩka na ambire kwandĩka chorus acoka agĩthiĩ agĩkĩrũrĩtie rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Ngai waku Ngai nĩ mũnene mũthuri ũcio werĩ rĩu niĩ kĩrĩa kĩamba kũmakia rĩ ũhoro wa mũrimũ no tũkwaria nĩ tũikarire thĩ ũguo ũgĩcietera-inĩ no ciũke ũguo ciũke ihĩtũka raini ĩyo ĩgũka yoka yakinya haha rĩ ndĩgathiĩ ũũ yambate yũke ũguo yakinya haha ĩikũrũke yakinya haha yambate ĩrĩkĩrie haha ĩcoke ningĩ yambate ndiũ kana wona nĩguo ndagĩtwaraga ngagĩgĩtwara gĩkarũngara ngathinĩkĩra wega ĩyo nĩ niĩ ndahetwo gwakwa kwĩna raini mwena ũyũ na mwena ũyũ na haha gatagatĩ rĩu ũgacoka ũkagucia ndwĩ ha igũrũ tondũ raini ciothe cigũgĩũkĩte rĩu nĩ hambatĩru rĩu ũkahagucia hau ũkarehe nginya kĩanda ũgatheca rĩu ũgathecithania hamwe na tũrĩa twa harĩa thĩ nĩgetha tũtigate thi ũgathecithania ũguo Kĩnyamũ kĩmwe kĩna gatangi getagwo kanyamũ karĩ kega mũno gamuchope hau gatanji kega mũno na kaviga gacomoka haha wega mũndũ ũcio umire ũguo kĩremba niĩ ndohire kĩremba kĩu ndĩ wa mbere na ndirĩ handũ ndonete ona kana we nĩ wonete ta kĩo aca ndionete kĩu nĩ niĩ Ngai aheire ũthundũri nĩ tũbatiĩ heze nĩ tũbatiĩ kũmenya ũrĩa heze ohaga mbere ĩyo ohaga ũguo njohete nĩguo ohaga Utakĩrĩ mbica tũrĩ tuona nĩ ohete ũndũ ũngĩ nĩ kwarĩ cia kaseti cia kaseti nĩ ciarĩ rĩu iria cia mũkorire rĩu na muohere ũcio rĩ nĩ rĩu ici cia CD aca no ndũĩ kaseti icio tene mwahũragwo mbica background no yaho itirugĩtionekaga raini wega rũkĩmomoka na kĩndũ atainire nayo no kĩenyu
kĩenyũ kĩa ngima no icio ingĩ ciothe rĩ cia thutha wa kĩenyũ rĩ ainire na kĩremba kĩu nginya video nginya video ni no nyende kuona icio ti ndona kĩrĩa kĩa mbere rĩ ainĩte Shalom kĩmũkwa kĩrĩa kĩarĩ kĩnene VHS kĩu ainĩte na kĩremba kĩrĩa ohaga tene no rĩu ici ingĩ ciothe rĩ ainĩ rĩu na gĩkĩ kĩerũ ni tu no nyende kuona we ona kĩo kĩohagwo ĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wohaga kĩremba muohere ũrĩa ohaga exactly ũrĩa tuohaga no ũrĩa akĩbangaga ohaga na ici icio igĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩrona mbere na gĩka reflect thutha harĩ gĩkĩ ũguo nĩ arona laini wegerete harĩa hagĩrĩire akorwo ndĩgerete ho akagucagucia ĩgaikũrũka hakuhĩ hena rura tondũ mũthuri ũcio nake maũndũ nĩ mũbacĩrĩri wa maũndũ mo nginya rwĩmbo rwĩmbo nĩ ũinaga ũguo akauga aca ũtinagĩra rwĩmbo rũu tũbatiĩ kũina ũguo tũcoke kuo rĩngĩ he rwĩmbo twarĩ studio na mũbia akĩmwĩra rwĩmbo rũu ca tũbatiĩ kũina ũguo teka ũndũ na nĩ marowekwo ũguo ugire rĩ rwĩmbo rũgĩtonya ũkagĩra ũkĩagĩra mũno nyĩmbo rĩ mũndũ ũcio nĩ akĩinaga nĩ ona nĩ rwĩmbo rwaku to nginya ngorwo ndĩrutĩte nĩgetha ngũinithie rĩu he rwĩmbo ndĩrarĩ kũinithia mũndũ yakorire nginya ndatigĩte maratathi marĩa ngũkĩrũmĩrĩra ngĩina rĩu ndĩrathikagĩrĩria ngĩandĩkaga na ndirũĩ na ndĩrarũina ni ndirabatara kũbundithio ngwĩciria Ngai nĩ atũhete ũndũ ũcio Ngai nĩ atũhete ata ingĩciria nĩ ngũrekondi thaa ici twĩ haha ngĩkwĩra ũhe ndagĩka 5 ndĩrwandĩke haha na ndĩrũine rĩu ũndũ ũcio tũkĩrĩ naguo rĩu ngwendaga ũmũthĩ twarie ũhoro wa mũrimũ wa mũrimũ mũna nĩ tũkoragwo na ndeto njega ũhoro wa Ngai ũngĩtua kũharia ndũngĩthira tondũ nĩ mwega ũhoro ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira wĩ cama mũno rĩu ngwendaga twarie kaũndũ kanini mũno ka ndagĩka nini gakoniĩ mũrimũ wĩho nĩ ũrathumbũra andũ mũno thaa ici ndiramenya nĩkĩ no nĩ tũkũgeria gwetha nginya gĩtũmi na no tũkũmenya na no tũkwĩra mwĩroreri witũ rĩu ndiĩ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria rĩu twambĩrĩrie thank you the floor is yours ngwendaga twarie ũhoro wa mũrimũ wa ironda cia nda ndikwenda kũgweta na gĩthũngũ na Ngai andeithie ndigagĩthiĩ ngĩhũthagĩra ciugo cingĩtuĩka mũndũ ndekũnyita medical terminologies rĩngĩ nĩ ihĩngĩcaga andũ twarie ũhoro wa kĩronda kĩa nda na ngwenda tũhutie kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ agĩe nakĩo na maũndũ marĩa mũndũ akoragwo namo rĩrĩa ena kĩo na mũikarĩre ũrĩa angĩikara nĩgetha gĩakorwo kĩho akĩmanage nginya gĩgathondekwo na rĩu treatment mona ndarĩkia ũguo ngũhutia hanini causes na signs and symptoms njoke njarie ũhoro wa management na treatment that's good kĩronda kĩa nda nĩ karonda kagĩaga ndauga ndikwamba kũhũthĩra kiugo kĩu gĩa gĩthũngũ nĩ ulcer no ulcer no ĩtwo kĩronda o gĩothe septic ona gĩkorwo gĩ kũgũrũ kana gĩkorwo gĩ guoko handũ hothe ona gĩkorwo kĩ nja ya mwĩrĩ nĩ ulcer if at all the wound is septic nĩ gĩikarĩte kana gĩtirahona rĩu kĩronda kĩu kĩa nda ngwendaga twambe twarie kĩrĩa gĩtũmaga kĩgĩe kĩronda kĩu kĩa nda andũ aingĩ magĩaga nĩ andũ arĩa mahũthagĩra thigara smoking can cause no irehe thĩna ũcio wa kĩronda kĩa nda na njohi na kĩronda kĩa nda no tũronda twa nda nĩ tuo tũu no tũkorwo twĩ multiple depending na ũrĩa thĩna ũcio gĩikarĩte no korwo twĩ tũingĩ kana gakorwo ge kamwe kũringana na ũrĩa thĩna ũcio gĩikarĩte rĩu ndoiga kĩronda kĩa nda nĩ kĩgae maita matatũ nĩ kũrĩ peptic ulcer ĩyo ĩnyitaga kuma diaphragm kwambata na signs iria mũndũ aiguaga hĩndĩ ĩrĩa gĩatuĩka nĩ gĩaikara mũno mũndũ ũrĩa wĩna kĩo ndangĩhota kuoya guoko kuorĩo na igũrũ ũguo nĩ aiguaga ruo mũno kĩande gĩkĩ ĩyo nĩyo sounding nĩyo sign ĩrĩa yambaga kwanĩrĩra mũno yonanie mũndũ ena kĩrĩa peptic ulcer na ndakwĩra ĩnyitaga kuma diaphragm
riu area icio nĩ kuo nyitaga. Diaphragm nĩ ligament ile koragwo gayanĩtie the inwards cia nda, inwards iria tugaga parts iria cia na thĩinĩ ta ini na ngoro na rwariũngũ na higo na mahũri. Icio nĩcio cikoragwo cigayanĩtio na nda, the intestines igakĩgayanio. Rĩu diaphragm ĩyo ĩgayanĩtie rĩ nĩyo kuma hau ĩgĩaga na thĩna wa kĩronda kĩa peptic ulcer. Na nĩ kũrĩ duodenal ulcer ĩnyitaga duodenum, nĩ sehemu ya mara. Rĩu na nĩ kũrĩ gastric ulcer ikoragwo irĩ ithatũ. Kĩrĩa gĩtũmaga cigĩe ndakwĩra nĩ no gũkorwo mũndũ ũcio nĩ agucagia thigara, no gũkorwo nĩ anyuaga njohi, kana nĩ arĩaga indo cina acids. Indo icio cina acid imwe ciacio no ihonie kĩronda kĩu na imwe no igĩthũkie mũno makĩria. Kĩndũ ta ndimũ nĩ ĩrĩ acid nyingĩ, na ndimũ no ihonie kĩronda kĩu na no ĩkĩwacene. How? Kwa ngerekano ta rĩu nĩ ũrĩ wona ndawa ĩheanagwo thibitarĩ ya gũitĩrĩria kĩronda ĩtagwo hydrogen peroxide. Ndĩramĩona. Ĩyo no ũkorwo ũtarĩ wamĩona tondũ akarũgano karĩa gatĩ rĩu gĩthomo gĩaku. Ona ithuĩ maũndũ mangĩ tũkĩmenyeire gũkũ tũkĩ-practice wĩra ũyũ kana tũkĩũthoma. Hydrogen peroxide chemical formula yayo nĩ H2O2, hydrogen peroxide. Ĩna 2 hydrogens in 2 oxides igakorwo ciĩ compound. Na nĩ ringagio gaitĩrĩrio kĩronda nĩgetha yũrage bacteria. Koguo ĩkoragwo ĩkĩrĩa nĩ disinfectant na nĩ antiseptic, nĩkĩo ĩitagĩrĩrio. Nayo ndimũ it acts the same, nĩ disinfectant na nĩ antiseptic. Ndimũ no itĩrĩrie kĩronda? No itĩrĩrie kĩronda nĩgetha yeherie bacteria iria ciĩho already, na coke igerie gũgĩcontrol gĩtikambe ku attack immediately nĩ any other bacteria, any other foreign bacteria ndigoke hĩndĩ ĩyo waitĩrĩria. Na nĩ antiseptic. Antiseptic nĩ kĩndũ gĩkũgirĩrĩria kĩronda kĩu kũgiria nyamũ ciĩtagwo pathogens, yani gĩthũkane mũno, nĩ ĩragitĩra gĩtigathũkane mũno, gĩikare oro ũguo kĩrĩ na ĩthiĩ na mbere kuoppress bacteria iria irarĩa kĩronda kĩu. Ndahota kũgweta bacteria mũndũ arigwo kaĩ kĩronda kĩa nda kĩrĩ bacteria ĩni, tondũ nĩ kĩrehagwo nĩ bacteria ĩtagwo H. pylori, Helicobacter pylori, no rĩu andĩkagwo H. pylori. Ĩyo bacteria ĩngĩingĩra nĩ ĩrehaga kĩronda kĩu. Nayo bacteria ĩyo rĩ andũ aingĩ rĩ nĩ moragia. Ta rĩu he mũndũ wĩrĩga kũnyandĩkĩra na atuonete yo gũkũ akĩnyandĩkĩra akĩnjũria H. pylori nĩkĩ, ngĩkĩmũtarĩria akĩnjũria rĩngĩ atĩrĩ na ĩrehagwo nĩkĩ. Ĩyo nĩ nyamũ ũtangĩhota kwĩgitĩra, ĩyo no ũgitĩrirwo no ũteithirio nĩ Ngai, tondũ H. pylori ta rĩu tũkirathi tũtũ Ngai aratũheire rĩ, ingĩkorwo ndĩna H. pylori rĩ ndĩkanyuĩre maĩ kana ka juice ũcoke woe na nyuma nayo ũringithanie na hau ngũhakĩte matangĩnyua rĩ nĩ yakũnyita. Ĩngĩthambio. So sensitive, no kĩambire gĩthambio. So it's good to clean before yeah. you use. Even if it is clean. Nĩ theru, no rĩngĩ nĩ yagĩa in contact na saliva yakwa ambapo niĩ mwenyewe ndĩna H. pylori thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. Ona ingĩhutio guoko na mata ũguo njoke ngũgeithie, you will be still infected. Na icio nĩ indo rĩu ciahinga ngugĩte thigara na njohi na ndakwĩra rĩu H. pylori. Na H. pylori iroka atĩrĩrĩ kũnyua na gĩkombe kĩmwe, kũhũthĩra gĩkombe kĩmwe kana gĩciko kĩmwe, yani gũcĩa indo cia hĩndĩ ya kũrĩa. Na nyamũ ingĩ cihũthĩkaga wendo-inĩ ciĩtagwo kiss. Nĩ ũciũĩ? Ndĩcigua. Ũngĩ-kiss kana ũkisswo nĩ mũndũ wĩnayo nĩ egũkũgwatia H. pylori. Nĩ egũkũgwatia H. pylori. Kiss tu. Kiss. Exchange of saliva, any exchange or any contact with the body fluid, any body fluid, especially dinagweta kuu kũngĩ wa communication ya mũndũ na mũndũ wake, ndagweta kanua tondũ it affects the alimentary system. Na njũrie atĩrĩrĩ, ingĩamba gũgĩthamba kanua na maĩ mahiũ irakima within the body, ti kĩndũ gĩkwĩnyitĩrĩire
gĩtiuma hau temporarily aca nĩ kĩndũ kĩ within the body the bacteria is within your body koguo ndagĩtarĩ enda kuga ku avoid kiss no ũkorwo ũkĩ avoid H pylori ona ku avoid gũkundana kĩndũ kĩrĩa andũ magĩkundanaga ona ko no nyũmba yaku rĩ ũngĩmenya wĩ nayo amba ũthondekwo ndũkagwatie mũtumia ũngĩmenya wĩ nayo thondekwo ndũkagwatie ciana H pylori nĩ kĩndũ kĩgwatanagio na ihenya mũno na nĩ ndagĩkwĩra kĩrĩa kĩrehaga H pylori so H pylori no ĩrehe smoking no ĩrehe alcoholic no ĩrehe na rĩu twĩna indo ta ithatũ na tũgakĩtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga alcohol ĩrehaga nĩ ũndũ wa irritate the alimentary system nĩ gũkoragwo thĩinĩ wa alimentary system kana njĩra digestive system na no alimentary nĩ ĩkoragwo na mucus substances all along the inner part of it nayo njohi rĩ it irritates the inner part of the alimentary system ikeheria the mucus substances iria cikũgitagĩra gũkua indo iria njũru thĩinĩ wa mwĩrĩ cirĩcoka ciume na kĩoro nacio bacteria to nĩ kwĩkũragĩra bado kwa kũu mucus-inĩ icio no kwĩkũragĩra rĩu ningĩ twa gũthondeka mũndũ nyamũ ĩyo rĩ no nginya ndĩmũhe mũtĩ ũkwamba gũthambia nda nĩgetha ũrute mucus icio irahota yani mucus icio iretĩkĩria bacteria ikũrĩre kuo rĩu wa dehydrate kana wanina moisture thĩinĩ wa nda ĩyo ya mũndũ na njĩra ya cleanse the bowels rĩ rĩu bacteria icio part of them nĩ ciumaga nĩ ikuma rĩngĩ na kĩoro nona na nĩ ciaga kũndũ gwa gũkũrĩra nĩ wanyita rĩu ũgacoka o niĩ rĩ thĩinĩ wa mĩtĩ ĩyo rĩ kũrĩ o mĩtĩ ĩngĩ njĩkĩrĩte waruta mucus iria cikarĩte rĩ o mĩtĩ ĩyo ĩna properties cia gũteithia gũthondeka mucus ingĩ iria healthy cia gũthondeka cia kweheria iria ndwaru the affected mucoid substances from all along the alimentary system na gwĩkĩra ingĩ healthy iria rĩu cigũkorwo ciĩ healthy itegũcoka ku accommodate na ihenya ona gũtuĩka ndũnagirĩrĩria gũthondeka H pylori ti kũgirĩrĩria mũndũ arware gũthondeka H pylori nĩ gũthondeka ĩrĩa ĩho already no acoke agĩe nayo ona ihenya angĩaga kwĩmenyerera thĩinĩ wa mĩrĩre na mĩikarĩre ona kĩoro mũndũ angĩhĩtania hutie kĩoro gĩake na H pylori acoke ahutie rũthingo rwa kĩoro gũkĩohutie kana konji nĩkĩo wonaga nĩ wega mũno warĩkia kuma kĩoro wĩthambe tu tondũ ona korwo ndũnahutia kĩoro gĩaku kana mathugumo maku matina kũhutia nĩ wahutia indo iria cikũhutĩtio nĩ andũ mangĩkorwo maybe nĩ ikũhutĩtio ti kuga nĩ ikũhutĩtio tondũ tũngĩkiuga andũ othe nĩ arwaru no ũngĩgakora andũ makĩaria ũhoro wa mũndũ kũrwara ũtoĩ ndũkanawarie niĩ ndiaragia tondũ ndũngiuga ng'ania nĩ mũrwaru we tiwe ndagĩtarĩ ti diagnosis wĩkaga ti treatment wĩkaga atĩ aragĩũkire arakwĩra tiwe ũthimaga mĩrimũ atĩ ũrakĩmũthimire ũrakora no andũ nĩ maragia makauga ũkaigua andũ makiuga na ng'ania na cukari no nĩ kũigua araiguĩte ndeto icio ndũkanaciaria wahota kwĩra mũndũ ena cukari nawe ũkorwo na thĩna ũngĩ mũnene gwĩ cukari no we ndoĩ so ndoiga ũhoro wa ulcers na nĩ kũrĩ bado ũngĩgĩa na gas thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na gas no yũke tondũ mũndũ no akĩũrie gas yauma kũ mũndũ angĩkorwo ena thĩna wa nda kĩndũ gĩtagwo indigestion irio itirathĩĩka wega irio icio nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa nda citarĩ cirathĩo rĩ nĩ igĩaga na kĩndũ gĩtagwo fermentation ikahana ta ikũgagata especially rĩrĩa ũkũigua mũndũ agĩthebea nĩ irio ikoragwo ithũkĩire cikarĩte nda mũno citarĩ iratuĩka digested nĩgetha ciume na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ũrathebea rĩ ndawa yake ti gũthiĩ kĩoro kĩnene ndawa yake nĩ gũtahĩka meaning tondũ hĩndĩ ĩyo arathebea rĩ kũronania kwĩna kĩndũ kĩrĩnda gĩtarĩ kĩrathĩo tondũ kĩoro kĩnene mũndũ athiaga iria already digested na kuo vomiting mũndũ atahĩkaga the undigested food irio iria itathĩĩkĩte irio icio itathĩĩtwo rĩ nĩcio mũndũ atahĩkaga abatiĩ gũcitahĩka tondũ ndũngĩgĩthiĩ kĩoro irio itarĩ thĩe kĩnene ndũngĩmĩa ũrigitani nĩ kwaria kinagaubanga
ndũngĩmĩa irio itarĩ thĩ kumia ndũngĩthi kahinda kanene tũkũhũthĩra ciugo icio ciothe tondũ we be talking to a layman kahinda kanene ndũngĩthi irio itarĩ thĩ one na gũtahĩka ndũngĩtahĩka irio thĩ na kũrĩ ũndũ ũngĩthiĩ waikarĩte ũguo mwĩrĩ rĩngĩ cithĩo cikarĩte with time na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ igũcause kĩndũ gĩtagwo constipation rĩu constipation ĩgũka rĩrĩ nĩ ĩmwe ya signs iria cirehagwo signs and symptoms iria itũmaga mũndũ amenye na ulcers tondũ ũngĩgĩa na constipation wĩigue ndũrathiĩ kĩoro wega nĩ kĩragũthumbũra na nĩ ũratake long kũrĩ andũ matũhũthagĩra nginya wiki igĩrĩ agĩgathiĩ kĩoro angĩ thikũ igĩrĩ angĩ thikũ ithatũ ũguo na kwagĩrĩire ũkorwo ũthiĩte kĩoro more than 5 times a day health living wagĩrĩire gũthiĩ kĩoro kuma maita mana mũthenya kĩoro kĩnene kahinda kanene kau ũrangiria kũgweta ũrĩa getagwo nona koguo icio nĩ signs iria cionanagia haya ũngĩtuĩka nĩ ũrĩrĩaga irio ciaku rĩrĩ ũrarĩa rĩ ũkanjia kũira ngoro no wagĩrĩire kũmenya wĩna gas tondũ hĩndĩ ĩyo gas ĩ thĩinĩ wa nda yaku rĩ wekĩra irio kanua rĩ nĩ harĩ muscles ici cihingũkaga nĩgetha ciĩtĩkĩrie irio gũikũrũka muscles irio icio ciaikũrũka rĩ nĩ icokaga muscles icio cio nyene ikahinga no ũngĩkorwo na gas thĩinĩ wa nda yaku rĩ nĩ sababicaga kĩndũ gĩtagwo bile reflux reflux ĩkoragwo atĩrĩrĩ irio nĩ ciaikũrũka koguo maĩ marĩa mangĩacithĩa rĩ makona way out handũ ha maikũrũke na kĩanda mathiĩ magathĩa irio rĩ makambata mokaga gũcina mũmero mũndũ ũcio akanjĩria kũgĩa na heartburns nona magĩa na heartburns kĩũndũ kĩu nĩ gĩthingaga nginya nĩ kĩ affectaga airways ũgakora mũndũ ũcio nĩ aregetha kwegetha kĩũndũ ta kĩu ũguo nona rĩu icio nĩ symptoms or signs that indicate that mũndũ nĩ arenda kũgĩa na ulcers kana ena cio already na constipation nĩ ndakwĩrwo nayo ĩho constipation kũũmĩrwo nĩ kĩoro constipation na kwĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo ũngĩkorwo wĩna mathĩna macio ma nda andũ aingĩ marĩagwo nĩ mũtwe haha ti wothe kũrĩo nĩ mũtwe haha kuonanagia nĩ nda ĩna thĩna kũrĩo nĩ mũtwe mwena ũyũ nĩ ini rĩkoragwo na thĩna kũrĩo nĩ mũtwe mwena ũyũ nĩ ngoro ĩna thĩna hena either of the cardiovascular problems ũngĩrĩo nĩ mũtwe haha mbere na haha thutha ĩyo ĩkoragwo stress icio ciĩtagwo reflexology we'll come to that maũndũ mara reflect ũndũ mũna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wĩna nĩ agĩa na nyamũ ĩyo tugaga kĩrĩa na bile reflux ĩgakorwo rĩu he kĩndũ kĩrambata handũ ha gĩikũrũke na hĩndĩ ĩyo mũndũ no develop kĩndũ gĩtagwo hernia hiatus ya haha ĩtagwo hiatus hernia rĩ nĩ thĩinĩ wa nda yaku rĩ nĩ hakoragwo na lining ĩrĩa ĩ gatagatĩ wa nda indo iria cienda na skin lining ĩyo rĩ o ligament ĩyo rĩ ĩngĩhĩtia ũkorwo wĩna thĩna ũcio wa nda wa ulcers kana wa gas opacity rĩ nĩ thiaga ĩkarapture kũrapture nĩ gwatũka wona yatũka rĩ ĩgetĩkĩria wona hatũka rĩ mara marĩa to mena pressure ya rĩera na irio na maĩ na indo irio ciothe gwĩkĩrĩte rĩ mangĩona chance ya kũingĩrĩra through that ruptured area mahote kũingĩra maingĩraga matarĩ na rĩera na hĩndĩ ĩyo maingĩra gatagatĩ wa lining ĩyo na rũa koguo maingĩra me hau gatagatĩ na maingĩra ho through that rupture matarĩ na rĩera marĩkia kũingĩra matarĩ na rĩera rĩ ũmenye rĩera rĩ scientists maugaga atĩrĩrĩ air occupies space na magacoka makauga nature hates vacuum nona harĩa haingĩria hatarĩ na rĩera if nature hates vacuum no nginya harĩgĩa rĩera kahora
na hagira nja gatagate wa lining iyo na ruwa kugu hakaimba akagia na uimbo iyo niyo itagwo herniation no riu ino ya haiguru itagwo hiatus hernia na ni hari ya mukonyo itagwo umbilical hernia na ni hari ingi nyitaga rume ikaingira thiini wa scrotum scrotum ne ruwa ruria rukorwo rukuite testicles no waruona uguo guna githumbu ikaingira hau thiini mara makaingira hau thiini marapsheire allowed the reproductive system mara makaingira haria thiini matari na riera macoka magia riera riu akaimba ugakora mundu scrotum yake ri ni nyibu hindi yo ni hernia no ciothe ni igithondekagwo no ya mukonyo imbagia ha mukonyo-ini umenye ni mara mokire matari riera na magia riu igithondekagwo twaka thiini wa uthondekani witu tuhakikishaga ni twamba gucokia he maguta meho maria tuhuthagira tukamathaitha mara macio na ndukamahinya matigaturike nginya riera riu igacoka rigetikiria mara macio macoke thiini wa nda ni tuthondekagwo na icio ciothe ike murimu ucio wa indo cia nda wi serious uguo we ukoragwo serious uguo ukoragwo wi serious muno ni makire no riu mundu atekwerewa ri ndungihota kumenya kwiragwo atiriri muikari muti gitina niwe umenyaga kiria thambo iriaga riu ni undu ni ngoretwo undu ucio ndikiuthomete na ngacoka ngagia na experience to ni thondekete andu ingi muno na that knowledge riu ngamenya undu ucio uria how I will go about it niki irehaga gas irio irehaga gas ni ngugwetete hanini ngauga ni acidic foods tariu tuge andu ingi ni magia ni mathukagirwo ni thukuma muno na niguo ndiciendete ni I love them ni irehagira andu ingi muno thina tondu ona andu aria mathiaga thibitari-ini mena thina ucio wa ulcers ri makanagio kuria thukuma magakanio kuria biribiri he indo nyingi a variety of foods makanagio kuria na makanagio nigetha riri ti matikanarie thukuma iraruta gas ku ni ikaraga muno igatuika ni yathika riu guikara kuu ri no kurirehe thina na gutuika ni njega muno ni nyendaga kugweta tumaundu tuu ndakwirire ikuingira irima ndima na guoya wothe tumaundu tumwe ni nyendaga kurekereria onako tumwe ni tugitumaga gwakwa kunungia gitunguru ndihoyaga ngai andu marware nigetha kunungia gitunguru no hoyaga ngai aria matarwarite maikare mena thayo no aria marwarite na makaga njira ri ngai amonererie njira nigetha mateithike so ngwendaga kuga atiriri thukuma andu aria especially atumia aria breedagi muno aka breed na ikaga kurugama angimenyera kuhuthira thukuma it is rich in vitamin K na ni hotaga ku aggregate nyamu cietagwo platelets platelets ni tunyamu tukoragwo thiini wa mukiha twa round uguo thiini wa mukiha tiguo na wa round tugakorwo twi thiini tuhana rings tuhana bete rings na hindi ria mundu ara breed ri ni platelets ikoragwo citekuruta wira uria kwagiriire otherwise cingikorwo ci rich in vitamin K ni hotaga gucirutithia wira hindi ria mundu ara breed ri vitamin K ri iteithagia go twist the platelets ya twist ori 0 igi twist tuikaga 8 nega 0 oguo ga twist ori ge kuform ki 8 riu ni yahinga mukiha ucio no wagia kaiti kau gathondekwo ri ni wa block breeding onako no we ku breed ri riu ndi ku breeding muno to ri ku breedagi to ni hagia na ihingo ithiete ihingite ni to ri ungikora mutaro wina mai maratherera na hinya muno wikire ta mahigo uguo itora hinga mai macio no meguthie no ni megutinatinia thibindi na njuri atiriri na thukuma icio mundu ta na gas no arie ni ekuria citakureheire thina ri you can eat na ona cia kurehera thina ucoke uthondekwo ri you can continue eating kugo tikuga ati nicio irehaga thukuma ati nicio irehaga murimu ucio direct acha ticio irehaga tikure no the part of iria irehaga ni imwe cia iria irehaga na yo firifiri ni undu wa irritation yayo ri ona yo nikigiragio but I think not even thinking no gitwira is it normally tondu ndanaigua andu ingi makiuga matiri ya thukuma is it ati ungiria thukuma muno ri if it is excess or nini ri ni gukurehera gas
nä rehaga maita maingä ngwĩrie nä ikaraga mũno, it takes time to be fully digested. Koguo no kũmĩ avoid wega no nä kå ndũka avoid ningĩ completely no ũmĩhũthagĩre sparingly kahora kahora, yani kuraya yani ũkagĩa na distance kũtani tondũ gakima kahiũ na thũkũma ndũrĩ irio ina cama ta ici kahiũ ũiga kahiũ gakima kahiũ ningĩ rĩu kũrĩa irio hehu bado ona kuo no kũrehaga mathĩna macio kũrĩa irio hehu tondũ ũrĩte irio hehu ũmenye digestion ndĩthiaga irio hehu the body does not digest cold food no nginya ciambe cigwatio ũrugarĩ nĩ mwĩrĩ waku ciambe ihũthĩre your body temperature nĩgetha ituĩke nĩ ciatuĩka nĩ ciahiũha ituĩke warm kuona kũrĩa yogurt hehu kunywa yogurt hehu vinywaji ti njũru mũno ta irio vinywaji ti njũru mũno tondũ you are refreshing nduguana ĩtagwo refreshment no rĩu irio tondũ nĩ ũrĩire rĩ ũmenye no nginya mwĩrĩ waku ũrĩamba gũcihiũhia kĩndũ kĩhehu kĩrehaga thĩna ũkĩrĩanĩria na irio tondũ nĩ gĩkũhehia irio icio koguo no tũnyuaga tota kahehu na nyama na kwendaga ũgĩtua kũrĩa nĩgetha ũavoid maũndũ macio nginya ma ulcers icio nĩgetha irio itigaikare nda mũno tondũ ciaikara nda mũno no ũrĩgĩe na ulcers cingĩtuĩka iria ikaraga mũno igĩgathio you are supposed to take water 30 minutes before meals nyambe nyue maĩ ndagĩka 30 mbere ya kwanjia kũrĩa irio na nyue mahehu kana mahiũ ona ũngĩnyua mahehu nĩ mega no wambĩrĩria kũrĩa rĩ ndũkarĩe ũkĩnyuaga maĩ rĩu mũndũ arĩaga ũguo akaigua nĩ anyota akĩrĩa ndwagĩrĩire ona marĩkia kũrĩa rĩ nyua maĩ after other 30 minutes another 30 minutes kinya thondeka ici tunyuaga warĩkia kũrĩa nĩ ũru mũno kana ũkĩrĩa nĩ ũru mũno tondũ irio icio ciaikara thĩinĩ wa nda igĩgathĩo rĩ nĩ ikũrehe mathĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na that might result to ulcers koguo nako nĩ kũnyua hĩndĩ tũrarĩa nĩ irio na kĩndũ kabanyue kĩndũ kĩhiũ kabonyue akorwo no nginya ũkorwo ũkĩnyua rĩ tarĩu andũ aingĩ nĩ nyonaga makĩrĩa kanyama mena gathubu kau gatirĩ na thĩna kau gatirĩ na tondũ nĩ kahiũ na kalalaim temperature yako rĩ warmth yayo rĩ nĩ ĩralaim na kĩrĩa mũndũ ũcio ararĩa sasa nĩ yakĩmakio naniĩ koguo ti wega kũrĩa irio hehu kũmenyera kũrĩa irio hehu ti wega igĩkahiũha rĩ umenye they have taken time tondu mundu agirire normal digestion time ikoragwo 4.5 hours irio icio cikarite muno otherwise kuri irio ithiagwo na 45 minutes na ni kuri mundu ungikorwo na kironda kianda anywe iria fresh ti wega ngwirire ngukwira uria tungigiriria uria ungimenya wina guo uria ungithondekwo na uria ungiikara hindi urathondekwo lifestyle uria ungioya nigetha lifestyle yaku ri iteithiririe therapy leo gatwire murori atiriri riu go ngumwirite ri nene tikiru ndi muhenagia ati maundu maria twaragia guku ndungĩmaigua handu hangi ndigwiciria maundu maya no irwo kanitha-ini no irwo kundu nginya wira-ini maundu maya no ona thibitari kumutangike gutire rugano tondu kwina andu mera-ini ndungĩirwo ndeto chance yo in fact you pay ni urihaga you pay kwa maundu maya that's the so called consultation tule murori tukirie kindu basi ni kumuhe for free for free riu kirorera video no fio na mumishie tondu ndeto ici mutigacigwa hangi na thibitari ni ukurehera kiria consultation fee na ithu tutakurehia consultation fee ya giving free ni gukwenda because we are one of our followers uhoro uyu ndungĩigua handu hangi fikirie kindu aithuru na wega namba ya mutungatĩri hau namba yakwa ĩ hau haikuhe kĩũria ũngĩenda kũria tondũ tũhakuhĩ kũrĩkia mathaa maitũ mathiĩte mũno rĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ harĩa mũrĩ tondũ he kaũndũ ũgwetaga tũtiheanaga ndeto ici ciothe in details tungĩtũkũria ũhoro wa no tũthiĩ na makĩria ma mwaka no tũrĩa kwĩragwo gĩthomo gĩtithiraga rĩ ũguo noguo kũhana tondũ nĩ kũgĩaga o hĩndĩ nĩ kũgĩaga na uzinduzi mpya nĩ kũbumbũragwo maũndũ merũ o hĩndĩ so rĩu na ithuĩ rĩ inabidi tuwe updated nĩgetha tũhote gwĩka atĩa no rĩrĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ona ndingĩwĩta summary this just part of ni kindu kinini ka percentage kanini muno twaria pertaining to ulcers no ithie ihinda inene muno no riu ri kahinda kau tuya kanini ri nikĩongeragia kuhutia gitumi
na science and symptoms management treatment na ngahe mundu lifestyle from there ngakimwira uria gwika ugu ni kuga atiriri nigetha tweherie recurrence uria gwika nigetha murimu uria ri ndugagicoke na ihenya ona ko ndukoragwo murimu guthondeka tiguga ndakagia ringi aca no agie ringi tondu mirimu ingi kiumaga na lifestyle na deficiencies kwaga indo fulani kana ringi guikara undu gutagiriire kaundu takau ndio wega mwiroreri uririkane kiss kiss mundu wina H pylori ni haku kana ndahuthira kiugo kiuru yake kiugo no ahuthira kiega Biblia yandikaga ati ukari tuthianie nawe tuthie nawe Babylon na ni ndikumenyagirira ungiona ari wega ukatutwarane nawe na ni ndikumenyagirira no ungiona ti wega ri giikare handikitwo thiini wa Isaya ibuku ria Isaya mwiroreri umenye guthii kisa gandu ukaririkana turonda uguririkane akorwo wina mundu ahota gukorwo nako na onawe ri ahota kumunengera umunengere koguo no wega guikara ukiroraga maundu macio muno be conscious kisi ri towe manichaga ni mwendaine exactly acona kwi maundu ngika mamikirite ini no ngikira mundu na thimu na kandeo ni nyendete na mundu ucio ni anyendete ndeteki na ndona mukisi ni that direct contact ya mwiri no irehe especially kiss no irehe thina ucio wa H pylori thiini wa mwiri no H pylori irehe turonda twanda ni kurehe turonda twanda na riu tugithondeka maundu macio mothe twatariria ri ni tuthondekaga ndawa icio cia miti na tukahe mundu na thina ucio wothe ugathira na ti kunyiha ugathira na ti mundu aturi anyuite ndawa aca riu mirimu ino turathi tugitaragiria omwe ni variety ni mirimu mingi no tutingihota gutariria yothe at the same time so turithia tukihutagia umwe we mwiroreri witu wona watuona na murimu uyu wa scroll nyamu iyo YouTube itu no ukuona iyo engi na ni uguteithika to no ukorwo nduri no uyu na urie twakiaria uria utari niki tutiui twariria uria ungikona thina ucio nawe no ukorwo ni twakoreirie ringi no ndwahotire kuona no riu ungithie through media mwena-ine witu ni ugukora maundu ona mirimu ingi na ciugo ingi tukiaritie cikonie Ngai na riu tukirikagia tondu ucio mwena ucio wa murimu ni twarikia ri stress no itume ugea kiri no itume stress no itume tondu hindi ria mundu ena stress ri akoragwo na total discomfort thiini wa mwiri wake discomfort that affects even the metabolism ya mwiri wa mundu na riu metabolism ya mwiri yatuika affected ri body metabolism ri ni hotaga commute kana kurugamia maundu maingi muno tau hindi ria mundu akomete ri body metabolism ikoragwo itoro nona kugu ngiga na stress na hii ethi hituke depression yetuike hituke stress yethi depression the second stage mundu ucio riu ri nginya mwiri guo mwene ri ni uremagwo ni kuruta wira uria wagiriire na riu waremwo ni kuruta wira uria wagiriire ri riu ugathukia nginya digestive system uga affect mentally na even psychological na tariu turatariria mundu ri this part of treatment ino ikoragwo i treatment tondu guthondeka mundu ri wagi kumuthondeka psychologically they wa psychological aspect or heal his psychological aspect no heal him no mo heal physically umuthondeke substantially no coke umuthondeke mentally kuguo riu haha ni kuhariria turahariria oneno ni part of treatment riu kuguo ni kuga atiriri mundu ena stress ena maundu maingi muno mangimunyita in fact ona mirimu mingi rehagwo ni stress mirimu mingi muno to arisas mirimu mingi no tutiguke mugete wengi to tio turi umuthi tukuga stress no irehe arisas na stress ni meciria maingi na ciuria itari na anja muturire-ini na goals urageria kugeria gucia chief urageria no ndurahota uracitengeria na nduracinyita ni tumu mwana wa murimu na mwirori witu ni wanyita tamuhe namba otha ici namba yakwa ni 0721 92 99 85 0721 92 99 85 iyo niyo namba yakwa na ni scroll how the all through ini
riu ri mathaa maitu ni undu oria matutindikite muno ri ciugo iria ingĩenda kwaria nini ri ndikwenda kuingira kirikaniro-ini kende ciheane oro uguo na nĩ ciugo hũthũ mũno na andũ manaciona na magacigua but we just take them for granted harĩ handũ twathomaga tene mũno twĩ Sunday school Luka 2:52 nake Jesũ agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ akĩũhĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ kaũndũ kau nĩ kahũthũ no nĩ kega mũno gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũneneha nĩ nĩ kũrĩ twana twĩtagwo atĩa twĩho tũkuhĩ makoragwo andũ metagwo dwarf andũ akuhĩ mũndũ ũcio nĩ arakũra no ndaraneneha ona ko nĩ arendwo nĩ Ngai ona andũ na akohĩga rĩ ndaraneneha nĩ wega mũndũ maũndũ-inĩ marĩa mothe areka nginya kana nĩ biacara-inĩ ũrĩ kana nĩ gũthoma ũrathoma kana nĩ wewe ũratuĩra mbica ũgatwĩkĩra mĩtambo-inĩ kana nĩ ithuĩ tũrarehe ũhoro gũkũ nĩ wega tũkũre na tũnenehe tũtigaikare o hau tũkorwo na maũndũ mangĩ nĩ tũrarama na tũhĩge gwĩciria wanona andũ matakoragwo mũndũ ũcio no nĩ maumbire tũtirambũrĩmu ũndũ ona ũmwe no kwĩ mũndũ ũkoragwo akauga ai na ng'ania rĩ nĩ arĩ kaũndũ akoragwo atigarĩtie hanini kana ng'ania rĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe we akoragwo oĩ nĩ Ngai wamũmbire hana ũguo na gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na gĩtũmi no nĩ wega gũkũra tũkĩũhĩgaga tũtikage gũkũra na tũtikage kũũhĩga tũkũre tũkĩũhĩgaga na tũkorwo tũkĩnenehaga tũtigagĩkorwo twĩ dwarf na nĩ maũndũ-inĩ mothe nginya spiritually ona ta maũndũ maya twaria he mũndũ gũkũra na he mũndũ tuohĩgia na he mũndũ tũkũnenehia tondũ rĩrĩa arĩikara handũ akiria andũ rĩ nĩ arĩ mahe ũhoro ũcio mũnene wao tondũ nowe wiki ũkĩũĩ atĩa ũguo na twarĩkia gwĩka maũndũ maya mothe matatũ kũũhĩga kũneneha na gũkũra rĩ tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani na tũkoragwo tũiguanĩte na andũ arĩa tũikaranagia nao tondũ twakorwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũrĩkoragwo tũkĩendwo nĩ Ngai na tũiguanĩte na andũ arĩa tũikaranĩtie nao ona marĩikaraga magĩtwendaga koguo rĩmwe kũmenana na andũ itũũra nĩ ũndũ mũritũ mũno nĩ ũndũ ũgwati mũnene mũno nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩka nginya ũkorwo nĩ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩte andũ a itũũra marege nawe ona ũbatarĩte kũũragwo na marũgamie itũmi na wage kũũragwo kũiguithania na andũ acio mũriganĩtie nao nĩgetha makwende tondũ Jesũ akorire iguithanĩtie na andũ arĩa maikaranagia nao na agakorwo e Ngai we mwene koguo endetwo nĩ Ngai ona andũ ithuĩ tũngĩendwo nĩ Ngai atĩa Kristo agĩtũciarithanĩtie na mũtĩ wa mũgũnda ona akorwo twarĩ mũtĩ wa gĩthaka-inĩ wa kĩrĩti koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ndĩtũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mũtongoria kũrũgama ũguo kuga habari zenu andũ makamwĩra carĩ andũ matiramwenda andũ matimwendete koguo he maũndũ atekĩte mega he maũndũ ekĩte ma kũrakaria andũ acio kana he maũndũ atekĩte andũ acio makahĩkĩka ndikwenda kuga ndekĩte no akorwo nĩ egwĩka no ndekĩte andũ mararega kũmwarĩria nĩ ũndũ wa kũhĩkĩka kaũndũ augire nĩ egwĩka na ndarĩ areka kana arege gĩtũmi kĩa andũ kũng'ung'ua nĩ igĩrĩ either kũndirĩ gwĩka ũndũ augire kana kwaga kũwĩka na maheni akiu kĩu nĩ gĩtũkoraga mũno maheni matũma ũhĩtanie na andũ mũno koguo ona nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ acio rĩ maraugĩrwo marekwo ũguo makĩrwo pana na nĩ kanene hao ũkaremwo nginya nĩ kwaria nĩ kuga we nĩ ũmahenetie nĩkĩo ndoiga haha atĩrĩrĩ nĩ wega gũkũra ũkĩnenehaga ti ũtindime ti wĩikare oro ũguo atĩ kwanyu kumagara nĩ kũhĩga na kũhĩga nĩ kũneneha we koguo rĩngĩ nĩ tũrĩũka haha twarie ũhoro ũcio wa gũkũra tũkĩneneha tondũ ũhoro ũcio we wa ũhutia gũra nĩ tarĩ mũnene nĩ mwega tondũ ũngĩrora ũndũ ũcio ona ndĩreciria ũguo ũrore rĩu na aspect ĩyo ingĩrora ũguo na aspect ĩyo nĩ ũhoro mwarie mũno tondũ oro hau maraugĩrĩrio rĩ harĩ ũrĩa ũngĩ ũrakenererwo ĩni oro hau he mũndũ aya maraugĩrĩrio nĩ kũnyihio maranyihio
no uri urakenererwo ni kuneneha araneneha kuneneha haraneneha no nginya tukure tukinenehaga no urakenererwo ri ukaigua na heka undu ekite kega he miari aritie miega he tundu turoneka uyu igurwo mburi he miari aritie miega kana heka undu ekite gatari kega heka undu ekite takare koguo ucio ndaratukia Kristo uyu waciarirwo akinenehaga atarakineneha na ndarakura na ndarohiga tondu kuhiga ni guthoma nginya andu guthoma ground ni ugakinya hau ona uteritwo niki kirendeka kuu ugakora bara ti njega ukamenya ni bara wagiririe kwamba guthondeka kana ugakora maundu maingi muno mathuku no ukamahe priority tondu wi mugi ni urakura ukinenehaga ukiuhigaga kweli macio mothe wakorwo namo ri nimo megutuma wendwo ni Ngai na andu utari na maya ndungiendwo ni Ngai na andu mathabu itu ndona mathiete guthie helu gutuinaga atiriri niakurire ota ithuĩ na nĩonaga ũrĩa tuonaga aiguaga kĩhana karĩra kaundu ta kau nĩ twarũithĩte na cami nene no rĩu korwo nĩ twaririkana ũrĩa rwanjagio rĩ nĩ kũrĩa Daudi aciarĩirwo Ngai ndagĩtĩkĩra tũconoke kũrĩa Daudi aciarĩirwo nyĩmbo cia kũinĩra Ngai nĩcio andũ aingĩ maciĩtaga ciatũmwo kũrĩa Daudi aciarĩirwo tene kwarĩ kiugũ kũrĩa Daudi aciarĩirwo tene kwarĩ kiugũ niho rĩmwe aharire mũndũ mũkanakana nyina nĩwe Mariamu mwana nake nĩwe Jesũ nĩoimire igũrũ akĩnyia gũkũ thĩ nĩ kiugũ aciarĩirwo na gĩkomio mũharatĩ Mwathani nĩatũrire otangĩanae mũne ahingo yake yawana guhorera no Jesũ nihendaga nyina mũno arĩ mwana mũiguma twana tũtũ mũtuĩke twana twega otake akũrire ota ithuĩ na nĩonaga ũrĩa tuonaga aiguaga kĩhana gĩkeno na gatheka na karĩra ona rĩu amenyaga twathĩna na twakena nĩ tũkamuona na maitho tondũ nĩwe atũkũrire mwana ũcio mũhoreri rĩu nĩ mwene hinya wothe ningĩ kũu athiĩte nĩetaga twana twake ikana gakĩa tũkona kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe tũkamuona kũu igũrũ guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai hamwe na twana twake tũrĩa tũmwĩhokete. Amen. Very, very nice. Akũrĩte ithuĩ akĩneneha onaga ũrĩa tuonaga nĩ agatheka na akarĩra na rĩmwe nginya akahara okĩte mũndũ mũkĩa atarĩ ona kĩ atĩ kwĩ rĩmwe aharaga no agĩkũra akĩnenehaga akiuhigaga akiendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno ũngĩtua kwaramio na nĩkĩo ona maita maingĩ tũkĩiyũkia ciana gũtirĩ ibuku rĩngĩ rĩ bata ta rĩu. Kana gaka nĩ gakũre na kanenehe na kũhĩge nĩgetha kendagwo nĩ Ngai
ona andu tondu ni maari otuka Jesu ruga yuka gukuhiria ni agicokiria akiuragwo na agika maundu maria mangi na ni kwa kiandikitwo guo ri nigetha atuhonokie nigetha atukure ugu ni kuga atiriri ona uria aragia uhoro wa maathani maria augire oka kumekira hinya ri na akiuga riria rinene ni wendo ri na akiuga na wendo umenye ni rinene reko rikuite riria riuga ndukaneke undu uria tangenda gwikwo riu wendo ri wendo ukuite mothe 10 mundu wendanaga ri ndangiia uria ungi ndangitharia ndangiriririe mucii wene ndangiuragana tondu andu othe ni akimendete ni mwendani mundu wendanaga ndangigia na ngai ingi cia mihianano aca angienda o ngai koguo ni kuga atiriri uyu uramenwo ri he mathani maya 10 ri he tarahingia ndari na wendo ndari na wendo tondu riri tariu we ri nie ni njui ni unyendete muno no kahe gitio na ni no nginya ngwende na nguhe gitio and by so doing kuri andu mekwirorera mauga na ngania ni anga ni maiguaine muno mundu ucio agienda gugu challenge ri agika atia agithi gwetha nake mundu mekuiguana wahunjia ki wendo ni tondu mundu ucio akigeria kwigerekania nawe ri riu ni egwika wega itha gugukira kana tawe kana agiuke level-ini we ya wega ndagigitarwo ta mumenani koguo mundu urokira akaugiririo ri he maundu maingi muno atekite he maundu atekite ni mo maingi tondu no korwo oro ni mwarie mundu no korwo no we ndu kuneneha to mwiri haria njarithi horo wa andu aria akuhi aca kuneneha ri kwi maundu mundu ekaga nginya na kanua maundu macio meko makoria murarutire ku this idea we heru boinete atiriri wenda tuike munene winyie wathike utungatire ngai keo ni muoyo we tirogu ndiugo waina tathikiriria nie wenda tuike munene winyie wathike utungatire ngai yukae muoyo ucio tinie ni riri tiga kuigana ni we wainite ni candi ni ni ndatongoretie no ni gatari rwaku wendo tuike munene winyie wathike utungatire ngai ni ugatuo munene tiga kuiganania wendo tuike munene winyie wathike utungatire ngai ni ugatuo munene utungatire ngai ni ugatuo munene tiga kuiganania ngai na indo tiga gukurania ngai na ma wiraga andu aria nyinithitie ndingĩririkana othe ona niĩ ndingĩririkana menya atiriri hako kwi fan namba yaku ni ni number 1 ni ni ubati gukorwo wikirite list-ini number 1 thengi muno tondu ni rwimbo ruothe woinite no gacoka wekira baka it's my favorite nio favorite yaku ini riu hena rwimbo ugukigia naguo o ikuhi ndirainire tiruikaru ndiuka ni ngunete aca ndumira uraga kunekera rwi ha ni ugwitumira riu ni ndumira riu tondu ni ingiroigua ona he mundu ngimuinithitie rwimbo inaga atiriri ni rwimbo ruu ri tiumire ni ndathire handu ndacokoraga CD handu ndandikitwo wira ngirukora hau rwari rwakwa ngirukora hau utongoretie rwimbo rwari rwega muno hau rwimbo ndainire atiriri riende ari mukuru maitho makakuona wega Samueli igwa muambo agitwo eria mbwiririo igendia Jehova riananie tawa Ngai ti muoru ona muthu uyu ti muoru ona haria maitho maitu mangiaga kuona wega niegutuonia tutikora very song atiriri nirutite video kana no video no itoete audio no njoete na niko no ete video nitungiarwikira at least tumithie mwirori nigetha menye riu hindi wengiri ndoka nitugekira gito nigukorwo njoete wega ugo tukinyita tabarira hau tukinyita tabarira yo hau mahe namba ringi namba yakwa maritwa ni
Reverend ndagĩtarĩ Daudi wa tene na hunjagia kũrĩa Mwiki barabara ĩtagwo CK Road harĩa Kĩanda 13th Street on your left hand side heka bara ga Kabro mwisho wako nĩ kanitha na namba yakwa nĩ 0721 92 99 85 0721 92 99 85 ini murori bitu o nginya hindi tukorana ringi yamwe yakurathime no rika gushare na comment video nule othe kwahote kana muririkane kuria watekiria tukagure uniform goko ni kwa Lazarus Impressions Media twarengaga na ihenya uguo tondu hari andu marahura indo haha nja nikyo twarengaga video na ihenya nigetha tutigakinegenere mwirori twegethikĩrio horo ucio nikyo naitana kwa ndamutaririe kambuni iria ituhete wira ki reke twabe turengere hau nginya hindi tukorana ringi ngiwa mwe murathime na mwende muno na mukinyirie wega na utigu wake na ina mucekecio na matu-ini irito magothe ni maithario na kana kieha. Shalom. Shalom. Shalom.